Kwa ihinda gũkoretwo na mbu matũũra-inĩ ma kaunti ya Kajiado makĩria mwena wa Rongai na Kiserian kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri. Biacara cia Onjoria ta irabu na nduka ikoretwo igĩbunjwo na kũiywo thitoko na ma-TV, ũndũ ũrĩa rĩu Onjoria maremetwo gũkirĩrĩria rĩngĩ. Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe maobitha a borithi, Onjoria, atongoria a ndini, ũndũ ũmwe na atwarithia a nduthi makĩgeria kũmatha kĩhonia gĩa gũcokereria ũgitĩri mwena ũyũ. Lazima tushirikiane, lazima tuwe free. Tunaweza share information ile ambayo uko naye, kwa sababu najua wakora lazima wapo miongoni wetu. Kuna watu wanataka kuteka advantage of the area na unemployment ya watu, kurecruit watu kwa organized criminal gangs, na ndio tulikuwa nataka kuambia wazazi na viongozi wakuwa alert so that ile kazi kijana anafanya ni mzuri, elewe ni kazi gani. Maana ukiona kijana ako na pesa na anashinda amelala mchana, most likely ako kwa ukora. Pia tumehamasisha landlords, wale wapangaji wanapea nyumba ni mzuri wajue ni wapangaji wa aina gani. Mamwe ya maũndũ marĩa mahingĩtio mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ kũneana marĩtwa marĩa makoretwo magĩkũĩrwo gũtabania ciĩko icio makĩnengerwo mũnini wa komishona wa Kajiado ya Rũgongo. Hata mkola mahali yako sahihi, najua amejua tulikuwa na kikao na tumepewa majina ya wale watu wahalifu area hii. Tuko na majina mingi ya wale watu wanahalifu area hii na wale pia watu wanauzia watu wetu pombe haramu ambaye ni sumu na pia miandarati kama vile bangi na mpaka the hand drugs. Ica ikuhĩ aikari makoretwo makiruta mateta ma tharĩkĩra cia ekinaĩ na amwe kũbanĩrio cikaro-inĩ cia mũingĩ. Security nĩ kũgacĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twaria na thĩna especially tari nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩrekĩkire just another day ni andu kwaga kuiguana na mĩciĩ gakorwo ina thĩna mũno. Itũra rĩrĩa Ongata Rongai twĩ mũhaka-inĩ wa Nairobi na Kajiado, koguo na mĩkora mĩingĩ nĩ yumaga Nairobi ikaingĩra Kajiado, koguo na ithu tũkĩgeria ona ta community kũgeria gũkinyĩra mũndũ nĩ kũgĩa na hinya mũndũ ũcio nĩ ekuma gũkũ gathi mwena wa Nairobi na mũndũ ũcio na agathiĩ ũkoragwo ho mwena witũ wa nduthi. Nĩ ũrakora andũ angĩ matirenda kũregister, ta aciari amwe magũrĩra mwana nduthi ndarenda kũmũrĩhĩra stage na nĩ tũrĩhaga stage, nĩ arĩkaga karĩha stage kaheo namba, karĩhĩra namba ĩrĩa agekĩrĩrwo nĩguo akahota kũmenyeka nĩ wako, nĩ wa stage ĩrĩkũ kana umĩte nako. Ona athiĩ taũni nĩ onekaga nĩ wa stage fulani. Baratha ĩno nĩho kũiguithanĩirio atĩ mũingĩ na borithi nĩ mekũgĩa na ũrũmwe nĩguo gũcokereria thayũ na ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.